Asante sana. Mapenzi moto moto. Yes, when the money is coming from the other side of the stick. Yes. Yeah, inakuanga poa. Nasikia huyo anamsupport, anamsimamia paka unasema hii ni kama ungomai. Unashangaa kwa nini ananipenda hivi? Hata ukiambia mama yako, hata mama yako anakuambia haki ya Mungu. Hapo usiachilie. Ni ungoma kweli. Kama anafanya hizo vitu zote usiachilie. Usiachilie ni ungo huyo nai. Ni ungo mama. Ni ungo mama. Adawa dito nkarishi. Aigaga ati madam we agibera ni haru ne muharu. Athiaga buvegi. Atiri udoge. Akaruta bia. Kamurera kamaje. Agacoka akaingira akamwikira shopping ya gwake. Uguria muhiki wake riu akwiraga hikita acio matigarite Rangata cemetery. Kune kwa magioneka. Na kaburi ciao cia merereirwo. Kaburi ciao na ni mererere. Niguo makwiraga. It is almost close to some truth. No, yeah, whatever we have. Ne ngudi nyomu aria tukoragwo nao. Mugiranika. Ya kwa mukira. Ameme tuko meuru muno by the way. And he's only the man who can win that. Yes. Win ko win ate komutigithia tora mwana atigithagio runyondo. You can imagine tare utuge for example ne mwaria na muiretu. Ni mwagia na kindu gitagwo date. A date. Yes. You as a man. Si ndio? Na amwira atirire ne nguka gukua. Gukuona. Gukuoya. Nigetha riu mugithie. For example, aikaraga ka vesti. We na we Rwesambu. Odo ma boys maige maikaraga Rwesambu. Ndetiguo. We ikaraga ki? Kahawa vesti. Kahawa vesti. Wake mwira wake muria ri ure ta go we kahawa vesti na ngwenda tuthie na kuma bypass ri. Sinaweza kuja tu nikikupika. Yes. Ndetiguo. No anandibe. Ndebega. Eto no ko ringi mundu mwagicemanĩtie rimwe. Andu macemanagia ringi baine kana kuria mwatunganire kana event-ini. Mugicenjania namba. Mukoretwo mugichat. Exactly. And now it is time. Yes, to meet again. Na mwaikorwo ni mwaritie maundu maya muno. No gake mwira atiriri ati ndiguka gwika atia? Gukuoya. Ndetiguo. Tugithie. We mathaa ma thaa 8 to niguo mukurikanĩire ri. Wakihura ngari mwakinoka mwira twike atia? Nituthie kaumbe kana umajike atia njuke agikuoyaga njirira niha agagikwirira yes kana agaikia nyamu itagwo ki pini nigetha uthio ike atia umwoe rwanyita we wakirikia kurandi hau ri no kamuona ni we uria ukamuhurira hatire ngari ingi yes akuria atiriri kwani uko wapi ukamwira atia we ndio mimi kwa hii KEL ukaigua kuria atiri ngai hiyo Alikira kai ya kurathimeire rekere pro box kana kawanteni waruteni rekera kai ya kurathi ngai hiyo kana kabenta kana gacienta kana kai ya kurathimeire kana tu twitagwo kiria na no ugerete tondu mwana kenaga kari kauri. Of course that is a good try na wathie kuya mundu thiaga maguru. Yes we etereire uke umwe ti gukwira kwira ati tucemanie hau kana ati ndigo park ndira park ndari ngari we ona no ciumaga ati ona ciendagio kundu aikara ngorofa ya gatandatu tiri gucuka aragwitira ngai tondu ni ona ngari ira oka kubafu ngari eta auris ona Rwe kwa ya tu turetwa kandu eto ya mutoke we ona hege etagwo hasora gakari wako na eni kakora kandi gitwa mbere hasora twekuo toige by the way riu tukari tu nini juu ne kujijenga unajijenga ne ngorambiriria muturire urambiriria life no kebiriria life ona ko ambiriria na fits kana ngari ro ngikorwo wi nayo ri niyo wi nayo ri ndetiguo I tend to think kana noti. Matitamburaga nginya noti. Asa. Noti mamete moya tende. Doria muthoni. Ne ngari yathi. Moya icio ne ngari cia tegithi cia kire cia online. Cia Uber. Uguo niguo moya. Kogari kura kuja kunichukua na gari ya. Aroria na ndaga gwitira ngai. Me matharau moru. Na
we maguru agwetereire maguru no ko ni mwira ume hau no athire na nduthi ta imagine no ni tondu wa agwita na perception yake ni ati kirio ufataire ko gitwarithia yes na kwao ufataire ati gari ile nini ufataire gitwarithia ni ici wa Forester Subaru na kwao yes gutire mundu we hakuhi nao we gari hakuhi kwao family yao kuma guka wao okete ogwo na mutaranda ucio kwao gutire mundu uri woya license atondu ara license atwarithie gutire na ndia maithikiri ke mwana ke mama wao ne tugiko ne kire gwitira ngai ne kuona ngari ati woka kumwoya nayo mugithi out woka kumwoya na ngari msemba gani yes so sometimes me matharau matakoragwo mega me matharau itondu riu mwana ke ucio unjire kumagia hauri tari wana kono kiri no sokyo no muoe mundu ucio tari let me take for put it this way yes tari twari horo wa mafiuri ndikanirwo amenya ni kuri andu matari ngari ngitiga rori yes ni kuri andu ona kora cio riu nao ni athuri muthoni utira lake mari watwari utira mwana utwarithagia rori yake na banene ndungikota mwana ndungikota kugura rori utagurite ngari nini na banene ni athuri batire ngari ingire rori na nio manyuaga nayo kamikora pakete haria hajirongo na rena gutwara auti nayo nere kinya kahiga kare igagiro ya pango ndikae gutiruka ndikanyua nayo na tondu mukendanire heri egukugira naki kana kuinukio kuinukira murino ka thaa thita ri murino ka thaa thita ithe ti hambe kirori kiu uinukio athio kigago ni tata ni tata urathi agikuigaga na ngake inukaga muthuri ucio ona ni makua mundu na kiria exhauster yesterday's meal on wheel ngori atiriri we muhinde exhauster ni ari ngari ingi acha kwa agitwa kuinukia ngikuinukia na ke exhauster na the exhauster kuinukia nayo inakuwa safi unajua tukimalizia kazi uko mbele inashagwa vizuri so uko mbele unajua no ingira wekire mask lebo hidi madam na kuna hii tunavanga sababu sasa tukiendesha hii unajua hii kazi yetu nayo unajua nayo mahali mtu anafanya kazi lazima mahali pesa inapatikana hatuchezagi na hiyo kitu na unajua tumekunywa ya hiyo ujue tumekuja ya nini ya hiyo ni mweke ati anagithe tu inokio na tondu riu eri akwirire ndi hana halafu nawe wathie eni na ndugukionete kana kuringana na muchatire uti handu muri morani horo wa ngari ri atwarithagia aigwa angigwa ndukumuirukia nayo ri agiakiumia gethe taxi na ithe ati tegithia thi na mekuo no megwitikira no kuona akihaimba kirori ki yona ndie ta maci aritwo mari arume ngai akimagarurira iundu ogo mwana wake aiba horo agwetekera kiria kioneka athi andropo haria kamae are hawakini akomborete kwa hakini andropo au kamae ogage ate akamoikiria kama hii barabara kuna mali kuna kitu kama junction sababu ya kutan wala muri exhausted ndo kitani tare titaka sasa titaka no you see you accept yes tondu riu ri we mwetekeri no gutingituika ati ni ndoka tutire tuonana ringi kuma hindi yo wambie kunisetera standard wambie kunjiraga ati unjitagire ngai ni undu wa ngari ira ndi nayo ira ndoka ukuoya nayo korese urenda gathie naki we ni nini ama wewe kwa nini hauna hiyo unataka mimi nikuje nayo hauna unaishi 6 furo ko niko ikara tondu ku ciera ithi ground na fasti ciegoro ako igoro gukona na vacancy nyingi ko igoro ciera ithi ko ikaraga hapana anoka ukoana niza note na note wa ukajitera ngai Guy kana vani kago yes ni odoka nayo akayeg kega ndigathondekete wega na ndigekitegia tumatawa to haria thi tukarandi alafu na karwimbo
Kena nginya uva buti. Na let me tell you. Ogana mundu mugima fiyo. Ta muthonire uyu wa wanja wi haha. No anyita. Yes. Agigwitikira. Na agetikira muthie nake out. It is either ndari mundu. No anyita. Yes. Kana ni ari mundu. Na mundu ucio ri we ni umukirite. No anyita. Ni wikite atia? Ni umukirite. Ni umukirite. That's the only reason. Yes. Hatiri undu ungi mundu ina mundu stable angikwira uthio kamwe. Acoke agwitire Ngai. Aiko akigiragwo na Mercedes mugitinda mukindeti ki. Mutigedeti. Ndandu kana B14 ati aragwita na uthia na B14. Ona kegwo gucoka nyumba no ni aragwitira Ngai na akaingira. Ala burathia gathie getia Njoi. Njoi na macini magana matatu. Gwitira Ngai na akaingira. Ndari kinya mbia cia fare. Ndari. Na no aragwitira Ngai. No maundu mangi ni kwenyia tondu na mundu agikwira ni akwenda na akwira muikarire nduthiri. Ndui ni maono. Yes. Kurigana na maundu maria mundu ucio arakwira ri. No one mundu ucio kana mwina future nake kana mutire. Ti akiria we unite. Tondu gutire mundu aciarirwo. Arikia guciarwo akinengerwo license. Asa. Ya ngari kana akingerio nyamwira itagwo e-teams ati ndiagia ngari. Asa. Andu aingi aria me Nairobi eno mathiete maguru makambata mundu akagura gakari ka mbere agoka ngari ingi o ambatete atia oguo o athiete oguo kahora na ona andu aingi matiamba kugura ni hinya ukore mundu ati ngari ya mbere ambire kugura ngari njeru ona ukigwa kaingi na kaingi mundu atwarithia V8 ekwira ngari yake ya mbere yari wici. Yes. Na TV njeru ndamigurite kwa mundu ngiri 400 ukamuria wici ati agikwenderia wici agakwa yakwa matumbe nayo na ndiare na mbia ciothe kwanza ndamurihire nuthu ati anyendeirie aguraga Katta ni akuaga matumbe nayo agakwa ndamithambirie muruki ucio miaka 4 Aiya waikaria na miaka 4 ndamithambirie muruki ucio miaka 4 uthambia wa matumbe maria makwirire ku aria marenda guka kuhora V8 muthenya wa mbere na ni anake twina wa ndege orari uhoro wa kire tumenye twina wa ndege twina wa ndege ukimenyerere ukiarie ndugakiarie muno hii we mwalimu rungu rwa Teachers Medical Scheme Ata wathie na mbere na oro boro kwa nijeni ora ndonya ore ndona warugama wana ukirotirisia nake DJ gugiciria ancestors meguku amona wahota kugutha move imwe ugotoke. It is his ancestors. The ancestors, the Jay's ancestors might be around. Yes. Making sure that his life will never be soft. Because theirs was not. Yes. Then na gukanywa athire na ndagikurie ngikwira kaingi na kaingi ona mundu gwitwo ri ari mundu gwitwo Saulu ri athindika muno na mahuru nginya ni Afilisti ri ni atumanire kuri araguri wanyita agitumana kuri ki araguri na riria atumanire kuri o ri akiuga na agithie hithite muno tondu niwe wari wa mbere kuingata andu acio metagwo mediums na spiritist akimaingatithia no ni hatigarite umwe ndirikana mutumia umwe atigarite na agigutwarwo kou etuite tatari we ni ugukiona arikia gutwaro riria atwarirwo ri agikira mutumia ucio ndirenda unjarahurire roho nake akimuria ni roho ri kwa ikimura wa Samueli no anyita na Samueli hindi onerikitie gwika atia gukua no anyita na Samueli akiarahurwo kuma na guku rungu alafu kwe mundu ungekira kagakwira ati waku ugathie ati hau ati urathie heaven no kaumira guku rungu Samueli naimberire hello Any we can read if you want no guthomere hau no ngurorere ndake mwakirikaniro we nawe ndirakunengererio kira woe thera mandiko na njukire nige kunengererie muthania kiria hari ki mundu uyu ikori twatha tere
Umbaka yako leo tiketi ya nini kukuhereria yaku. Tiketi ya nini kukuhereria yaku. Ngekore kana ibuku ria riri. It is in the book of Samuel. Tara Samuel, I think second Samuel. Orore riri. Orore either 28. Second Samuel 28. Samuel. Na 28. Ndatire. 28. 28. Hapo habere. Tara ucio uma habere. Ucio uma akeri. Ukirora wa habere. Habere ho. Tara 28. 28. Ndogotonya kugiroraga. Ndio ndara gukororera. Ndono horo ucio. Wiho. Na riri. Hideo Samueli ni akuite. Na Aisraeli othe makamuririra muno. Na makamuthika o kou Rama. Kogwa ndi ari muthike. Kogwa ndi akite atia? Ari muthike. Na ageka atia? Athikagwo tondu ndi akite atia? Ni akuite. Ungithikwo utakuite ni mahitia. Kogwa ndi akuite. Na Israeli mageka atia? Makamuririra muno. O ni Samueli. Rega andu mamenyire kuhenagia andu muno. Andu ega mundu agethomagira maandiko to this is the Bible. Yes. Which is now talking. Na ne musema kweli. Na ndi araria. Arauga atia? Na riri hideo Samueli ni akuite. Na Aisraeli othe makamuririra muno. Negua. Na makamuthika o kou Rama. Itura-ini riake we mwene. Negua. Nake Saũlũ agigikorwo ni arutururite andu aria mari na roho uraguraga. Roho uraguraga. Kogwo ni amarutururite tiari. Na no yaraguri mari okuo. Tareu no turagurire muno ndware muthoni handu ndimwethere muraguriri aragurirwo uhoro wa guka wao uria woragirwo hindi ya bara ya mau na mamukirie ni na he muthoni uhoro nake Saũlũ agigikorwo ni arutururite andu aria mari na roho uraguraga na ago makoima bururi wake no Afilisti magikiungana makiamba hema ciao Shunemu nake Saũlũ akiungania Aisraeli othe makiamba hema ciao Gilboa na riri Saũlũ ona mbuto cia ita ya Afilisti agitigira muno akigia guoya akiinaina ngoro yake muno akigia tete. Na riria Saũlũ atuiririe uhoro he Jehova ri ndamucokeirie undu ona uriku na undu wa kiroto kana undu wa urimu ona kana wa anabii andu atarathie ni urimu tathoma kiugo ni urimu kana undu wa urimu kana wa anabii agatorore hau ndwakorwo kirikana kugutera atiri gaikacokagia maundu na urimu kiongereirwo no thara mundu wekireta white out ni warekera u mwira wa ngujiri wa ngujiri wendeteta wezi are edited the verse ke verse 6 ni 28 verse 6 Wegani Samueli wake Samueli wa mbere 28 verse 6 Mothe twena time tondu Jaini akihoria indo ciake ri Urimu ne Urimu na Thumimu ege modo uyu ne Urimu na Thumimu Tiodo walimo, tiodo wa Urimu na Thumimu icio ndire guthomithia hindi ingi kote gukindicite we nawe tiodo wa Urimu githie na mbere ngekiro ngikore no agaka nikibakite muno aya
Ndamucokeirie hari undu wa iroto urimu ona kana wa anabii wa anabii Sauro agikira ndungata ciake atiri jaririai mundu wanja wi wa roho uraguraga neguo thie hariwe ngatuirio horo aria ingatite riu ni ona ni kuoma tondu iroto Ngai ndaragerera kou urimu ndaragerera kou ona thumimu ndaragerera kou na anabii ndaratuikaniria kou na mundu ni ingeririe tete Ngai ndaramwariria na ni ngukwira ndigutinda ngikwira niki giatuma Ngai agikumwariria tuthie na mbere na cio ndungata ciake ikimwira atiriri he mundu wanja wina roho uraguraga kuria Enidori Sauro agikigarura ndakamenyeke koguo agika atia akihumba nguo ingi akihana kizagira agithie kuo na andu angieri magikinya he mundu wa Joshua tuko ni makinya na makinya at night riu ni ndenda gukuonia atiriri Samueli tugire haria ni akuite ndetiguo na tiari ni mucakaire ni andu akwao neguo na agathikwo itura-ini riake haya ndiathie Sauro nake ndiathie kwi mundu wake wanja wa kuragura ni kuoneka omwe kuria Endori haya tuthie na mbere nake Sauro ndiathie utuko na athie na andu aigana andu eri magikinya he mundu wa Joshua tuko Sauro agikimwira atiri ta ndagurira na roho uria uraguraga udehithirie ngoma ya mundu o wothe uria ndiri kugwetera uga muthoni uria wahurirwo ni athungu kinya agikua akihuruka rehe ocio ka twetie guka wao atwetie na wanje yura uria worire na maguru na ndira coka kuonekana ringi mwaka wa 1244 na ngeriganira acoke roho wake uke riu roho twe kwa muraguri nikuo turi na ni utuko na riu turi atatu na ni turetia roho na Sauro akiuga wega na turenda ngoma yake nake mundu wa Joshua agikimwira atiriri we ni uwe uria Sauro wekite uria aninite uria aninite aria mari na maroho maraguraga na ago akamahukia bururi-ini uyu ugukinyambira mutego wa kundutithia muoyo utume ngue ni undu ki nake Sauro agikihitira hariwe nake Sauro agikihitira hariwe akigwetaga ritwa ria Jehova akiuga atiriri o ta uria Jehova aturaga muoyo ri hatire ihura ona rimwe riri gukora ni undu wa undu ucio mundu wa nja ucio agikiuga atiri gukurehithirie agikiuga atiri ndehithirie ndehithiria Samueli haria tuiguire atia ni akuire na agacakairwo na agithiko itura riake ego na tugwetha no twethe muraguri umwe ndetiguo nigetha akwarahurire guka wanyu ta bebe nigetha twire atiriri mambo atongeire ate icamara we ugiuka guku Nairobi guthindira kuo ndagita gwiciria uria mambo eciragia tondu guganyu ucio riu wira kuu no ari tuthie ndehithirie Samueli na riria mundu wa Joshua onire Samueli akianirira na mugambo munene ningi mundu wa Joshua akiariria Sauro akiuga atiri wahenia niki nona koguo niona Samueli akiuga atiri wahenia niki akiriwe Sauro thank you muthamaki ucio agikimwira atiri tiga gwitigira kayo kuona ki nake mundu wa Joshua agikira Sauro atiri ni Ngai nguona ikiuma nathi agikimuria atiri ihana taki akiuga atiri ni mundu mukuru urambata ehumbite nguo ndaya ucio ru ne maguka maya manyu tondu ni akuru tondu makuire mari akuru ni wacio riu
na ndehumbite nguo ki nguo ndaya oria kwehumbagwo tene ehe Sauro agikimenya ati ni Samueli ucio ni Samueli agikiinamirira agiturumithia uthiothi akimwinyihiria niguo Samueli agikira Sauro atiri riu thikiriria ni mambiriria kwaria na maroho. Of course they are talking. Yes. Now this is, you know, there are people thinks no ekwa andu meciragia maundu maya tari maundu ma gwetherera. Riu uyu ni Samueli ni mukuo ni arahurwo no ndanarahurwo no ndanarahurwo ni Sauro we mwene arahurwo ni mundu ni medium. There is somebody else uraruta wira uyu no anyita. Yes. Meaning Samueli ndari kundu ekite atia athiete ndari ikenero asa ona hari possibility karubeta kahuo niguo ageka atia tugatwarana mugathio nake akwiraga ni Samueli aigwererie Samueli ni mambiriria kwaraniria riu Samueli agikira Sauro atiri Samueli riu ni wionera Sauro niki gigutuma unyarire ukindehithia guku. Thank you. Waduturura kuria gukomete niki waduturura okirine niki waduturura mbirira-ini riu niki wandehe ringi na guku iguru niki Sauro agicokia atiri ndimunyarire ku muno ni undu Afilisti ni marehariria mahurane mbara nanie na Ngai ni ajehereire akaga kunjokeria uhoro ona hanini na undu wa anabii kana wa iroto nikio ndigigwitite. Thank you. Ona ngweci aruonaga no utigire hau tondu maundu mari kwirwo ri megucungiriria gikuo giake na kia muriu Sauro mari kwirwo mari ritwo tondu ari mwire tondu Ngai ni arikitie kumuherera nikio Ngai atamwaragiria riu no ona ni athithie riu ungiona Ngai ndarakwariria muno ri ugathi kuria ndwethe muraguri na no gukuguceria gukaguo na muraguri akuguceria gukaguo ndari kundu athiete mwananirie andu agukaguo atindaga gicuhirira maroria wa guikuruka bomba tha ciagirire marori ri kana kuingiraga ndege oguo ofio ri no uthi gathucerwo mbugu reke tuge hero tiganu tiko ko garo no yaro na guku yugite no tiganu yako no tiganu na kuria jigwa media mwikoragwo cia tari ri mono ni Nigeria and Ghana. Yes. If you go there they are capable. Yes, agukwaruhurira ne ukwarahurira gukaguo na mwaranirio kimuonaga hau na guka hanyu ukanywa kuregerike wandu tarandani riu abo muthikire icamara ke wandu tarandani riu yathiuruka na mukoreire randani guka acuireire ndege ndege kura riu atonjire eso no aregerio guku ari ukirine that is it. Yes. Tukire twokate hau tukwaragia horo wa maguka wa Jei no akorwo wahoria kinanda Nakaje yoga gya kareke kwathie naira gathire ngo kurege gathie na guka watu ma computer hangi ono kore ina virus uriga we aruta ku ne guka guo no aikia na korwo ware virus yo okay kana kafurazi na mugia karubeta kaguo mugia bataria nake akwirage atiriri muthenya mbaire we utamenyire ina no ega ngwire we gwaka memeri mugia bataria karubeta kahuo aturubeta ni tutu twiri kambere kari atheru akere nando magera kwa atiriri gakukiuma na kangi kabe utana kaigua ndinaigua munyitanite uguo na ngoni mukiuma haria mugutha oranagie twatigwo atia andu mathire ku aya turuta